Veronica. Mwĩraga we gĩthiĩ. Ĩĩ. We songa tu. Ngai enda no tũkonana. Mungu akitaka. Tutapatana tena. Tana tena. Ah, rĩu tondũ hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ. Yeah, that was your choice. Mũthoni rĩu ũroya nginya mũndũ ũturĩtie maru. Rĩu andũ mahota gwĩciria nĩ niĩ aragoca. Mũthoni nawe nĩ ũkwenda ũgĩe mũtwe. Ĩndĩ atĩa? We hau wona Na atĩa? aturĩtie maru harĩa ũrĩ. Aturĩtie maru harĩa ndĩ andũ mahota kuga ndĩ mũcirikina. Atĩ nginya kameme ũtaturĩirie mani mũro ndu. Maũndũ maku matingĩikara wega. Atĩ na mũtinona. Ĩ, tũrakĩonire. Ĩ, ta rorai. Rorai. Ĩ, rorai. Ĩtinĩ ĩgatinio hau. Ĩ, karengetwo tuo hau. Ĩ, bloggers nĩ magacĩa. Imagine. Ĩ. Na wĩra ũcio ũrarutwo nĩ mũthoni. Mũthoni. Ĩ, nĩ atĩa we? Eh? Akwĩria tũrakwĩra ona ira ndũnatinda na mwĩrĩ mwega nĩ wega nyina wa mũtungue kũrĩa gĩcagi amenye. Ĩ. Ĩno atumia nĩ a maũndũ maingĩ. Yes. Ĩ. Wĩna problem kama kwaria ma. Ĩ. Ngwĩciria kuma auma kũrĩa Wima Phase 2. Ehe. Ndikana nĩ mĩnoga ĩyo hihi ĩtarĩ ĩrauma mwĩrĩ. Aga gũteo. Ndĩramũririe kana nĩ mũtĩ aranjĩra aca. Anjĩrire ndĩramũririe. Ah, o- Ndoka ndamũkora Ira ira. nawe ngũkaga ngũrie kana wĩ mũtere nyina wa ngarua igai. Rĩu mũndũ akĩraga mũndũ. No uge ĩ nĩgetha ũmũteithie nakĩ. Ndiga ciugo igĩrĩ tondũ maũndũ maya nĩ Cia gwĩka atĩa? Cia gwĩka atĩa? Aya Ũkũmũmĩrĩria. Ũmũmĩrĩrie ũmũmĩrĩrie tena nĩguo mwĩ kũraihu. No. Ĩ na mũthoni akũrigwo nĩkĩ ũramwĩra kana wĩ maũndũ ma kĩrĩu. Wakũrire mũthuri. Rĩu we wakwaragĩria ciana ici nini. Ici irarega kũigua manyina. Ti andũ me relationship-inĩ. Aca me relationship-inĩ matiguithĩkaga. Ĩ. Ah, wasikii. Ndangĩtarĩka. Na mwathini wana namteka maji kisimani. Ĩ. Hawawezi sikia na ndigũkũhitha ndĩrakũhitha. Aca. I'm telling you the truth. Yes. Ta nengerwo rĩu mwana wa form 3 form 4. Ĩ. Wĩrwo mwarĩrie. Yes. Ĩ. Ĩ, atĩ nĩ aregenyũkĩte Nĩaregenyũkĩte. ndarathikĩrĩria nyina. Yes. Ĩ. Ĩrwo mwarĩrie. Yes. You be surprised. Ĩ, ũgĩthiĩ kwambĩrĩria kwaria nake ũkamũragia kwenda aũhe problem yaku na Kwanja akwĩraga wega atĩ mimi sina problem. Ĩ. Hakuna shida. Na kwa nini mama yako ana complain hivi ati Ah, kila wakati upenda tu ukienda home kucomplain. mambo kama ni siku ya kutoka shule unafika home usiku. Mathe anielewi. Mathe huwa anielewi. Nafikiria ni age. Ĩ. Nĩguo arakwĩra. Yes. Sinafikiria ni age. Ĩ. Ĩ. Hanielewi. Yes. Ĩ. Na ũrĩa ũrona Ũkamũria akĩrwo atĩrĩ- nĩ age ũkarigwo nĩ age ĩrĩkũ. Ukamwĩra atĩ ukamũria atĩrĩ sasa hakuelewi kivipi? Ungependa tukuelewe kivipi? Ai, si anielewe, I'm a grown up. Ĩ. Si mtoto, mimi ni mtu ambaye ako na mambo zake. I know how to make decisions. Ĩ, ukaigua ukamũria atĩ mambo zako kama gani? Ah, we huwezi jua. Huwezi elewa. Hata wewe huwezi. Ona ya gũturanĩra ngurubu ĩrĩa ĩikĩtie nyina. Au iki au. Ĩ. Rĩu hau rĩ, Yes. onacio no megũkũrema. Ĩ. Rĩu no warĩirie twana tũtũ tũnini mĩaka ikũmi na ũmwe gũcoka na thĩ. Ĩ. Mũndũ ũtakinyĩte teenager. Ehe. Ĩ hau rĩu nĩ ũhotige. Gũtirĩ handũ tũngĩikara mũthoni oke anjĩre niĩ Atĩ atĩ akaciarithia cia igũrũ. Ĩ, atĩ rĩu niĩ tondũ rĩu niĩ I've been in a relationship na nĩ gũthira thirĩte kana ndĩ mũte. Wewe o ũrĩa tagĩthikĩrĩria nyina. Kũria kamũtiganĩte na- Ndikũmũra maũndũ macio nĩ mahanĩkaga. Egũkwĩra ona- Na nĩ kaba gũkua relationship gũkua ũkĩndĩte. Egũkwĩra ona wĩ mũkũrũ gũkĩra nyina. Kira, wewe ni mzee hata kuliko mamangu, wewe nyamaza. Wĩke atĩa rĩu? Mena hinya. Ĩ. I'm telling you. Yes. Mena no like serious. Ĩ. Like serious. Ĩ. Nĩ ndĩrerĩtwo njarĩrie ũngĩ. Ĩ. Ĩ, na nĩ mena hinya. Ĩ. Kwaria nao. Kwanja gũtuĩka atĩ atĩ nĩ akũhingũkĩra. Ĩ. The problem ĩrĩa ĩho. Yes. Na rĩu ona ũyũ ndĩrerĩtwo njarĩrie rĩ. Ehe. Rĩu nĩ nyina ũratuĩka very much concerned. Yes. Ĩ, Ĩ. very much concerned. Tondũ rĩu rĩ e form 4. Nona? Ĩ. Kĩrathi gĩa kĩ? Form 4. Kĩa form 4. Ĩ. Nĩ kuarĩ. Ehe. Na performance yake rĩ Ĩ. kuma e form 3 rĩ Ehe. nĩ ambĩtie gwĩka atĩa? Gũikũrũka. Gũikũrũka. Ĩ. Ĩ. Ehe. Koguo the mother is very concerned. Yes. What is happening? Ĩ. Ĩ, and I was called. Huh? Ndacoka kũmenya mwanake ũcio nĩ ena problem. Ĩ. Ĩ. Tondũ ena girlfriend very demanding. Yes. Rĩu nginya me cukuru mena girlfriend. Ĩ, very very demanding. Bobo. E form 4. Aretio kĩ? Aretio mbeca Arute kũ? Cia mũirĩtu ũrĩa kũrĩa. Arute kũ? Amenya kũrĩa kũruta. Because when you're in form 4, wĩ cukuru ekũkĩra kĩndũ gĩothe, nginya bairo kana a pen yothe, no gũtioretia mũciari mbeca cia kĩrĩa thimũ kana ndĩrahũthĩra ngiri cia tene. Rĩu we ũrahũthĩra ngiri cia tene wĩ form 4, wanyita? Yes. Wĩ form 4 na wĩna girlfriend. Girlfriend ĩrenda wĩ behave ta a man. Ta wĩ mũndũ arenda kũigua atĩ arandĩta gentleman. Arandĩte a gentleman. Na nĩ wĩkĩraga uniform, rĩu agĩkorwo nĩ demand. Au. Eh? Ũngĩcoka ũtware. Na mwanake ũcio ena stress cia igũrũ. Ĩ kuona nĩ egwĩka atĩa? Nĩ akũ Nĩekũteo. Nĩ akũ girlfriend ĩno yake. Ĩ akona kabate mathomo. Athiĩ agetha akarute ibarũa. Ti akaruta ibarũa, ti nyina agĩkoretwo akĩhenia. Nĩgetha one chums from here and there and the uncles. Yeah, that's what has been doing. Ne form 4, girlfriend ĩtara understand. No ona arĩ form four na thĩna wa kũ understand nĩkuo kũrigwo ona arabatara ũkĩ understand kĩ? Girlfriend nĩ agwo ku understand. Wĩ thukuru. Ĩ nĩ areke gwe understand. In high school. Ĩ ni na form 2. Ona ngambia kana cia gwĩka atĩa? Marenda cia kũiga akaunti-inĩ. Nĩkĩo marauma makagia andũ gũkũ nja angĩkorwo wamenyerire mbia kuma form two na amenyerire cia mũrutwo mwenzake rĩ, yakiuma form four. Rĩu wambe ũmenye atĩrĩrĩ, andũ aya erĩ mena thimũ. Nĩwanyita? Yes. Thimũ tu menayo. Na the boy told me he is able to carry the phone even to school. Ĩ nĩ ahotaga kũmĩ-sneak. Nĩ ahotaga kũmĩsneak. And the girl the same. So they are in contact throughout. Ũnjĩre mwanake ũcio rĩ, angĩperformera kũ? Gũtirĩ. Twĩna thĩna tondũ rĩu airĩtu arĩa mekuo me form 2 rĩ, marandĩti mwanake wĩ form 4 na marenda behave ta Mũndũ mwandĩke. Ta mũndũ wandĩkĩtwo nĩ Safaricom. Ona nĩ ekũmũria mũrie shares. Ĩ e form two. Na arenda, yes. Ena demands. Ena demand, nĩ aretia mbia. Ũguo twathomire twaciarĩtwo tene. Na no kegu no agwĩtie iyo, no ũkore your son nĩ agwĩtia kĩndũ gĩtagwo pocket money. Wanyita? Yes. He has a way about it and then amenye ũrĩa ekũhenia nyina. Still. Nake akamũhe. Nake akamũhe. Akamũhe. Aka na arĩ anko yake maigu makorwo meki. Meki mũno. Akamũnengera. Mwanake ũcio akĩrathi thukuru ena 6,000. Nĩwanyita? Yes. 3 agatũmĩra kairĩtu ke form 2 upkeep, upkeep. Nao moka na gũkũ iko itingĩrũgama. Mena ruo. Itingĩrũgama, ndetĩkĩra rĩu. Rĩu ndũgĩtĩkĩre. Ndetĩkĩra kĩrĩa gĩtangĩtweka ici maragwĩta kwa kina ndoani bari. Arabu rĩu ũngĩkorwo ta rĩu mũthoni no ũkorwo nĩ arĩ na mũndũ e form 2 rĩ. Na nĩ aprovidagĩrwo na marĩ thukuru. Na nĩ Na thaa ici e wĩra, nĩ arahota gwĩthũkũmĩra. Nĩ arethũkũmĩra, koguo arenda mũndũ ningĩ ũkũruta ndaũ iga igũrũ. Tondũ ndangĩkoya mbeca iria age form 2 icio ndangĩoya. Ĩ mũthoni, tigana nake ũcio, nani nĩ gũkwĩra tigana nake, ndũngĩkĩra ningĩ kĩrĩa woyaga wĩ form two, ndũngĩteithĩka ningĩ nĩ taũni. Arĩ na boyfriend ya providaga. And he was just another student. I'm telling you, maragera ruo-inĩ. Ruo-inĩ na nĩkĩo maragwa kũgwa ũkarigagwo thĩna wao nĩkĩ, and mena nginya depression na stress. Ũrarigwo mwana waku ũkarigagwo ehingĩrĩte nyũmba nĩkĩ. Ĩ ndarauma. Ndarauma. Mũthenya mũgima, ona wathiĩ waingĩra kũrũ kana ona wamũhũra kana wamwĩta, arĩ o kũu, gũtirĩ ũndũ areka. Na nginya na oyaga irio ciake agathiĩ kĩrĩa. Yes, bedroom. Nĩ gũteo. Ĩ nake agateo nĩ mabuku. Mena aingĩ mena demand me form two. Ni mena demand. Kũrĩa nginya form four ũigua nao na gũkũ nja no makĩgeretie na gũkũ nja, no rĩu angĩkorwo arĩ mena ũyũ e form two rĩ. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ mũndũ warĩ na mũndũ wa providaga e form 2. Nĩ auma na gũkũ. Ndĩtiguo? Nĩ andĩkwo. Rĩu rĩ, ta njĩra egũgũthikĩrĩria gũthikĩrĩria we wĩtaũ Gũtirĩ. mũkĩaria ũhoro wake? Gũtirĩ, nĩakũrigwo Karĩ kĩ kĩu ũyũ nawe ambĩrĩirie kũndĩti ambĩrĩirie kũheo mbia arĩ form 2. Ningĩ egũkwĩra agakwĩra atĩrĩrĩ, we huwezi elewa mambo ya siku hizi. Nwanyita? We ũhikĩtie mũtumia mũkũrũ, nawe wĩ mũkũrũ. Hamwezi elewa nini? Hata Game. nikishinda hapa tukiongea hii story wewe hauwezi elewa. Huwezi elewa. Hauwezi nielewa. Wewe niguo mera twĩna ma teenagers macio. Mũikaraga nake ũkamũria ũkarigagwo nĩ kĩ arauga rĩu ũyũ. We ũgeciragia kũu nĩ na nĩma nĩ ũgerete, no akũgerie na mastairo mangĩ we. Rĩu rĩ matirahota nginya gwĩka atĩ gũkĩpacua. Hawawezi. Rĩu ma stress na ma depression makĩrĩ namo nginya agĩcoka thukuru mweka mathabu mwaigua kĩrĩa aretĩtie, ahenetie akahenia nginya cũcũ wao. Cũcũ Cũcũ wao akamũikia matano. Cũcũ macũcũ macio makoragwo na mbia rĩu. Akĩmũikia ciringi 500 mwana ũracoka thukuru. Agũkũnjĩrwo ithatũ. Na agũkamũhenia mũhenia atĩ nyina akamatia na mbia akakara. Ibuku ateire na ndangĩenda kwĩra baba wao. Nĩ akũhũrwo. Tondũ baba wao nĩ mũũru mũno, nĩ ekũmũnegenia tondũ nĩ rĩngĩ ningĩ erĩgĩte gũte. Na nĩ aramũgũrire calculator. Cũcũ agacoka mũhuko. Akamwĩra Akamũnengera ngũ icio. Gacũcũ gakwa. Ngũ ithatũ. We nawe nĩ ũkũmunĩire ĩmwe na matano. Nĩ ahenirie nyina. Nyina amunĩra igĩrĩ. Twathiĩte? Agacoke na uncle. Ũrĩa makoki. Ũrĩa makoki. Ũcio nake tondũ nake nĩ mbongorara rĩ. Nginya ithatũ nake. Ĩkamurĩra ithatũ nayo. Andĩke ndĩke. Agekenie. Mwanake agĩthiĩ ũguo tondũ nĩ athiĩ na thimũ. Agĩthiĩ ũguo. Kĩndũ kĩa mbere arĩkia kuma nja ĩyo nĩ thimũ. Kũhũrĩra ngaro. Ĩ form 2. Ushatoka. Ndio narudi shule, hata mi ndio natoka saa hii, ndio narudi shule. Eni. Akairĩtu akamwĩra, hebu imagine huku kwetu sijui ni kama kuna shetani. It's like kuna devil huku. Can you imagine nimepewa 800? 800 ni ya kufanyia nini? Mimi hata nafikiria sitaenda. Sitaenda. Aki, usikose kwenda sweetie. Sitaenda. Usikose kwenda, nitakutumia. Nasikia vibaya sana, sitaenda. Aikio boxi. You are son. Nĩ mũrutwo na nĩ mũthuri. Ambĩrĩria gũtwarithia. Araruta mawĩra marĩa tũrutaga na gũkũ ithuĩ. Na thukuru. Aicaga ũkiuma na gũkũ nja arauma arĩ kĩ? Gũkĩrĩ kũũru. Gũkĩrĩ kũũru. Nĩ kũrũrũ. Mbaya. You can imagine. Mwanake tu arathi. No kamũria atĩrĩrĩ. Saa hii si unastahili kuwa unasoma. Ukamwira atĩrĩrĩ, wacha nikwambie, hii mambo ya relationship wakati tu utaikamata hivi, itakukula kichwa, itakuboa, utawish tu hata mpaka hauko kwa hii dunia. Kwa hiyo time haijafika. Haijafika mahali niko saa hii huwezi nielewa. Wewe huwezi nielewa, hiyo time haijafika. Wewe mko huko nyinyi, na mimi niko hapa. Wewe na niko kwa ragwa. No aragwa. Arathiĩ gũithĩtie grade. Grade ĩroka ĩgĩte kuma form 3 kuma manyitana na rĩ. Na kuga. Kairĩtu gaka atĩ ithe ndũkuona? Ke form 2. Rĩu ũcoke gũthiĩ atĩa? Tũkũrora kũ? Tio ndĩ agĩcoka gũkwĩrigo, rĩu akĩambĩrĩria arĩ form 2, akiuma na gũkũ nja auma form 4 rĩ. Acoke ona akiuma ona nĩ agĩthiĩ nginya college kana university ĩyo. Acio nĩ ningĩ ũrakora nĩ mendetwo mũno nĩ single mothers tondũ wa provision. Nĩ mamendete kũ-provide tene. Mamendete kũ-provide. Matihana ta ithuĩ ndũrĩka. Ũkĩruta no nginya wĩke mathabu. Amenyire kũ-provide kume form 4. Nĩ a-provide. Ũkoragia atĩrĩrĩ, mũno gwĩko. Oi, Ngai. Ngirona nĩararia. Ethingĩrĩirie kwa mũndũ wĩna ciana igĩrĩ. Na nĩ mokaga nake mũciĩ. Nĩ mokaga nake mũciĩ. Ciana ciũrio nĩ ciao, nĩ cia gathukĩ mũndũ. Ndirakoria nĩ cia cuka. Na rĩu we rĩu tondũ wathire kũu na ũrĩ rĩu mwĩranaga atĩa? Kama mimi nampenda. Nampenda na sasa afadhali sasa si raha, afadhali raha tu. Nampenda. Nampenda. No ni provision. Nikio, Provide. nikio Ambĩrĩrie kũ provide na thĩna. Rĩu ena indo. Ena kanyamũ Nĩandĩkwo gake. kawĩra. Ona mwandĩke kawĩra na kanyamũ arenyitĩra. Tondũ rĩu kĩũndũ kĩu gĩ thĩinĩ wake erutire, akĩruta maũndũ marĩa athomaga rĩ. Ona ũcio athomeire ha? Kũu. Athomeire kũu. He is becoming tricky by the way. You can imagine. Imagine giving your child kĩndũ gĩtagwo pocket money na nĩ aragaya. Nake nĩ kũhe mũndũ arandĩti nake akamũgaĩra. Akamũgaĩra. Ĩ. Ĩ, agoka rĩ, oka ũkamwagaga anginya nyũmba thaa 3 na thaa 4 na gũtigĩte nginya thimũ nyũmba. Ĩ. Ĩ, mũtingĩmũnyita. Aca, na gũtirĩ mũndũ ũrahũra na thimũ wamĩonereria o hau. Ĩ. Ĩ. Acoka nyũmba ĩmũnogoku. Ĩ. Akĩaga kũrĩmĩra wendo nĩkĩ? Agathoma rĩ? Agathoma rĩ? Wathiĩ kũmwarĩria ndangĩarĩrĩka. Ĩ, agakwĩra atĩ we ndũngĩmwera, atĩ gũtirĩ mũndũ atĩ we ona ena depression, gũtirĩ mũndũ ũmwerewaga. Gũtirĩ mũndũ ũmwe na wamwĩra, akĩmwĩra rĩu ndũkiuge nĩkĩ. Ĩ, Nini hata atuelewe. nikikwambia huwezi elewa. Nikikwambia huwezi elewa. Hesabu nimejaribu kwa, nikienda kuongelesha mtu ananiambia ati najifanya sijui na nimekuwa mbaya. Nĩwona rĩu. Hakuna mtu ananielewa. Ĩ, mathakaga game ĩyo. Ĩ. Ĩ. Ati o mũndũ wothe Ĩtagwo reverse psychology. Yes. Ĩ. Ĩ. Rĩu arenda inyuĩ mũtuĩke rĩu nĩ inyuĩ rĩu. Rĩu nĩ inyuĩ mũra Nĩ inyuĩ mwĩna thĩna, tiwe. Tiwe wĩna problem, nĩ inyuĩ rĩu mwĩna problem. Ĩ. Ĩ. Yes. No, it is becoming very tricky Ĩ. even for parents. Yes. Ĩ, nĩ mararigwo nĩ nakũ tũgwĩka atĩa, Ĩ. tondũ ciana ici itirarĩrĩka na ũmenye matiaragia gĩkũyũ atĩ nĩ ũkũhota kũmũiguithia wega, onawe nĩ ũra gĩthweri no kĩrakũrema na ndaraigua gĩkũyũ wega. Ĩ, na maũndũ ona cigo imwe iria aragweta no ũraigua ikĩhĩtũka. Rĩu no ũkarigagwo ũkwĩka atĩa nake. Ĩ. Ĩ. No nĩ waku narĩ hau narĩ gwaku. Ũmwĩtĩire mũndũ. Ĩ. Ũmwĩtĩire mũndũ Yes. agĩũke akĩarĩrio, Ĩ. akĩrorwo kana nĩ egwĩka atĩa. Nĩ egũcenjia. Nĩ egũgĩcenjia. Ĩ, no tũkiuge atĩa? Ndakwĩra, nĩ ndakwĩra ũhoro wa ma, ndũkanagerie kwĩingĩria ndeto cia Mũthoni na mwendwa wake Ĩ. na Wangũi. Ĩ. Gũkũ andũ arĩa rĩu ũngĩhota ũngĩaria magũthikĩrĩrie nĩ kuma Ngoni na Gatonye. Ngorire ũguo. Ĩ, acio no makoe gũtũ, acio no makoe gũtũ, no ti Mũthoni na Wangũi gũkũ. Aca. Ah, na Makũnjĩra atĩ we huwezi elewa. Ona Hii matingĩkũrehera maneno thĩna wao. hujui. Ĩ. Ĩ. Ona mathĩna ao matangĩkũrehera Aca. icio ci ciao rĩ. Ĩ. Angĩkorwo mũndũ nĩ akoragwo na hinya wa gũtera mũndũ thimũ-inĩ rĩ, Yes. na we nĩwe ndũngĩhota. Ĩ. Ĩ, no nginya mũikare thĩ metha mwena ũrĩa na mwena ũyũ. Ĩ, na mũkerana nĩ ũguo rĩu maũndũ macio nĩ marĩka na nĩ mathira Nĩmarĩka. ũguo. Ĩ. Ĩ. Na nĩ mũthiaga gũcũgũteana mũgacokanwo. Yes. Aya nĩ thimũ-inĩ na agakũhinga kũndũ guo. Ĩ, gũtirĩ kũndũ ũngĩmũnyita. Kũndũ ũngĩmũnyita nakuo. Sawa basi.